Namba ya ikuũ cia barabara-inĩ nĩyongererekete na gĩcunjĩ kĩa 3.3 harĩ igana, namba ĩno ĩgĩkinyĩria andũ 2,689 gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku kũrĩa rekondi cionanĩtie andũ 2,655. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũnene wa borithi Hilary Mutyambai hamwe na mũnene wa rũhonge rwa kũramata ũkui barabara-inĩ NTSA George Njau, ironania andũ 60 nĩ makuĩte ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 kuma tarĩki 2 nginyagia tarĩki 4 mweri-inĩ ũyũ. Ũndũ ũrĩa rĩu maobitha a borithi mehotorete kũigithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ mĩhang'o ĩrĩa yambĩrĩirie ũmũthĩ. Maũndũ marĩa megũkorwo makĩmũrĩkwo na kĩng'ini hamwe na ũtwarithia wa ngari na thibindi ya gĩkĩro kĩa igũrũ, mũngũrũrio wa ngari iria citagĩrĩire gũkorwo igĩtwarithio, ũndũ ũmwe na kwambĩka mĩhang'o ya kũhũthĩra macini ya gũthima ikĩro cia njohi kũrĩ atwarithia ngari. Kũhana oro ũguo wongerereku wa namba cia ikuũ nĩ ũkararĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa gũthingatithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ David Kĩarie, akiuga nĩ makĩria ma andũ 4,000 arĩa makuĩrĩire mĩtino-inĩ ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu tondũ namba nĩ itangathirwo ũmũthĩ nĩguo tũkuona roadblock igĩkĩrwo no kaigua thigari nĩ iraruta wĩra ũcio wothe kũrĩ ithuĩ a barabara tugaga nĩ ũkora, tondũ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria rĩu nĩ hĩndĩ tũgwĩkĩra roadblock. Andũ aya magĩgakinya 2,600 na nĩngwenda gũkwĩra ti 2,600, tondũ arĩa matarĩtwo nĩ arĩa moetwo barabara makuĩte, no arĩa mathiaga thibitarĩ magakua. Namba ĩyo tũramĩtara ithuĩ tũraheana nĩ ikinyĩte hakuhĩ andũ 4,000 arĩa makuĩte mwaka ũyũ kuma Januari nginya thaa ici tũraria nawe. Oho Kĩarie nĩorĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũruta watho mũrũmu wa gũthingatithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo kũnyihia namba ya ikuũ ici, akiuga maobitha arĩa maragonderera wĩra-inĩ wao mabatiĩ gũtigithio wĩra na ihenya ũrĩa kwahoteka. Inspection citũ ti njega, uma hau ũkaborithi tũtũraga twaragia ũhoro wa corruption. Rĩu tũkuga nĩ kũkwega. Hamwe na ũguo nĩ ahinyĩrĩirie president gũkua ndeto ĩno na ũritũ ta ũrĩa thirikari ĩkĩrĩire kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19, kuona namba ya ikuũ cia mĩtino ya barabara nĩ nyingĩ gũkĩra cia arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Nĩ itangathwo ta Ministry ya Health ũrĩa ĩratangathaga kũringithania andũ arĩa moragĩtwo nĩ COVID-19 na arĩa moragĩtwo nĩ barabara, na ngiuga andũ arĩa moragagwo nĩ barabara nĩ aingĩ nginya gũkĩra arĩa moragĩtwo nĩ COVID. Kĩarie ningĩ nĩorĩtie Akenya othe gwĩtĩkĩra gũthingatithia mawatho ma barabara nĩguo kũnyihia namba ya ikuũ iria cironeka kumana na mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. No twĩtĩkĩre gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mawatho maya tũtatindĩkĩtwo. Accident iria ciĩkĩkĩte kana andũ arĩa makuĩte tũtũire tũblĩmaga andũ matatũ citiragĩthiaga, ngari cia cukuru itirathiaga, ngari iria ikuaga tourist itiragĩthiaga, mahoteli maingĩ ngari ciao nĩ ciarũgamire, makambuni maingĩ nĩ marũgamire. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kwahingũrwo wega kũhingũke rĩ, mũra expect Kenya nĩ andũ aingĩ na megũkua. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.